gutura tene na tene oro tura uoshago weware kuo nime ore kuo no gutura tene na tene Alpha Omega kiambereria na mwisho no senjagia no gutura tene na tene no senjagia mirongo de ona rosio imera de senjagia no senjagia andone ma senjagia no senjagia no ore kuo no gutura tene na tene no senjagia iromo de ona rosio imera de senjagia no senjagia andone ma senjagia no senjagia imeore kuo no gutura tene na tene. Mwathani nitwagucokeria ngatho na nitwagutia. Funua tu kinywa chako mwambie Mungu asante. Just open your mouth and tell God thank you. Iraga indacokia ngatho nĩ tondũ wa kuhe muthenya uyu ndokeirie noguo muthenya uria utanarokeria angi na ti kumathuro mathuire ona ti kumamena mamenete no nie nĩ tha unjiguĩrĩire ti kwagĩrĩra gwakwa ta mũndũ ona ti gukinyanĩra gwakwa no nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha icio ciaku nĩcio inginyĩrĩire mwĩre nĩ ndoiga nĩ wega maũndũ no mahũthio mũno ona kana maũndũ moneke ta matarĩ ma bata no harĩ niĩ kĩndũ gĩothe kĩega kiumĩte o guoko-inĩ kwa Jehova. Mwathani nĩ ndacokia ngatho na gũtũhe mweke ona wa gũkorwo nyũmba-inĩ yaku nĩgetha twĩke ngwatanĩro nĩ tondũ we nĩ ũkenagio nĩ andũ arĩa mekaga ngwatanĩro. Rĩrĩa Petero mohirwo nĩ Herode na makĩenda kũragwo nĩ kwarĩ ngwatanĩro yathiaga na mbere kwa mũndũ mũciĩ neyo nĩyo yatũmire Ngai witũ Petero maiguĩrwo tha. Ĩtĩkĩra ngwatanĩro ĩno Mwathani ikorwo nĩ ngwatanĩro ĩkuohora ngoro iria njohe, ikorwo nĩ ngwatanĩro ĩkuohorithia maũndũ marĩa maregetwo namo. Nĩ kũrĩ andũ marĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ physical na nĩ kũrĩ andũ matwĩroreire o magĩthiaga na mbere na maũndũ mao ma mũtũrĩre, no mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo ũyũ ndĩraria nĩ ndetia ihaka rĩa mwanya igũrũ rĩa maũndũ mao, nĩ ndetia ihaka rĩa mwanya igũrũ rĩa meciria mao, nĩ ndetia ihaka rĩa mwanya igũrũ rĩa biacara iria mahũraga. Ngai witũ ĩtĩkĩra igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra haha mũthenya wa ũmũthĩ rĩtĩkĩrĩke nĩwe. Arwaru arĩa meroreire Ngai wa matu-inĩ marohona, andũ arĩa matĩtio nĩ mĩĩrĩ nĩ tondũ wa mathĩna merorera igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ marohorwo. Ndatangatha kuohorwo kwa meciria na kuohorwo kwa ngoro. Ngai witũ ĩtĩkĩra igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtuĩke nĩ igongona rĩa kũrehaga wohanĩri thĩinĩ wa ngoro cia andũ. Ĩtĩkĩra Mwathani kwamũkĩra igongona rĩrĩ ritũ. In Jesus name, in Jesus mighty name. Weka mikono yako pamoja tumshangilie Yesu Nyeri. Nasema weka mikono yako pamoja tuweze kumshangilia Yesu watu wa Nyeri. Amen. Salimia watu wawili watatu. Unaweza hata kutembea mpaka kule nyuma. Hata wale ambao wamesimama kule nyuma, thiĩ mũkĩmomagĩrĩria mũmere matikũrũgama kwa ihinda inene. Iticiĩnjĩra na nĩciũkĩte, Ngai nĩatwĩkĩte wega. Nĩ ũriganĩrwo nĩ mathĩna
otoria mai mathereraga na riria ukomete ukauruka utuko ariwe no ta kiroko niuriganirwo ni mathina otoria mai mathereraga na riria ukomete ukauruka utuko ariwe no ta kiroko ni wanjomorire mwanduka-ini matuka wari kundu werũ-ini gũtiarĩ maĩ kana kĩruru abokĩire nĩngakuĩra kuo gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo iria rĩothe makuĩte ngoro maracorie maitho mao mone mwĩhoko wao ndũthundũkĩte gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo iria rĩothe makuĩte ngoro maracorie maitho mao mone mwĩhoko wao ndũthundũkĩte nĩ wanjomorire mwanduka-ini matuka warĩ kũndũ werũ-ini gũtiarĩ maĩ kana kĩruru abokĩrire nĩngakuĩra kuo rĩu riganĩrwo nĩ mathĩna otoria maĩ mathereraga na rĩrĩa ũkomete ũkaurũka ũtukũ ariwe no ta kĩroko rĩu riganĩrwo nĩ mathĩna otoria maĩ mathereraga na rĩrĩa ũkomete ũkaurũka ũtukũ ariwe no ta kĩroko matuka warĩ kũndũ werũ-ini gũtiarĩ maĩ kana kĩruru abokĩire nĩngakuĩra kuo. Hallelujah. Amen. Let us celebrate Jesus as we sit down in the presence of God. Amen. Rekei tuikare thĩ wega-inĩ witũ wa Ngai. Amen. Mũrĩ andũ arathime, mũrĩ akenu, Ngai witũ nĩ amũkenetie, mũtukĩhũrĩre Ngai ũcio rũhĩ rwega. Amen. Tumekuja hapa tena ili tuzidi kuwainua na kuwatia moyo. Na niĩ ngakena mũno tondũ ona headquarter kũrĩa ndungataga niĩ ndirĩ ndona ngwatanĩro ĩgĩũkwo ũũ. Inyuĩ nĩ mwendete Ngai, inyuĩ mwĩna bata na Ngai, na inyuĩ mwĩna bata na kuona Ngai. Rĩu nginya nĩ kũrũgamirwo na inyuĩ mũrũgamĩte, rekei ndĩmwĩre kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina atĩ ndiramũiguĩra tha tondũ nĩ tugaga wega biũ JCM mapema no Pastor Frank nĩ aramũhang'ĩra na nĩ mũkũreherwo itĩ oro rĩu. Bwana Yesu atukuzwe. Na nĩ wega ũguo ndakora nĩ mũingĩhĩte nginya itĩ igeka atĩa, tondũ athuri amwe ndĩ nao haha no nginya mamenye Sandi ũrĩa mũgaikara nginya acio mararũgama. Ithe niĩ ndiramũgũrĩre itĩ 200, onao mangĩgũra itĩ 200 rĩ, ithe rĩu mũtĩihũra mũkinye nginya mũico. Rĩu kĩeha gĩakwa no kĩmwe, rĩu mwaingĩha piũ, rĩu no tũgĩ kanitha either ũthi na igũrũ kana ũthiĩ mwena. No agĩkorwo nĩguo wendi wa Ngai, kaba andũ mokage mathomagĩre nginya haha kĩgongona igũrũ. Bwana Yesu atukuzwe. Reke njuge ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Ngai. Arĩa tũtarĩ twacemania nao, niĩ njĩtagwo Bishop Ben Kamau, na nĩ niĩ ndongoragia kĩũngano gĩkĩ kĩa JCM. Ngwatanĩro ya kũiguanĩra kĩ? Ya kũiguanĩra tha. Na mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndikwenda kuoya mahinda maingĩ, nĩ ndĩrenda kwarĩria ngoro cianyu. Nĩ tũkĩte na ageni aingĩ mũno. Nĩ njũĩ amwe anyu nĩ makoretwo gũkũ, nĩ mwakenire mũthenya wa Sunday. No rekei ndĩkĩmũhe mũcene. Rekei ndĩkĩmũhe mũcene. Sunday twathomire gũkũ
ucio wetagwo ki 411 twathomire guku mundu aingiraga thimo-ine agekira guku arafu agathikiriria headquarter nginya tukimugucia tukimwikira TV-ine na hindi yo kigoco kabarite ki Sunday mwari wa ithe witu ndakwira atiriri Sunday mwagocire Ngai mugituma roho ria wathamakire guku ona ithuĩ ũgĩtũkora Nairobi na nĩ mũgũthiĩ kũraihu ciugo ciakwa mũcioyage na kĩo atĩ nĩ mũgũthiĩ kĩ kũraihu. Bwana Yesu atukuzwe. Na nimefurahi sana Pastor Frank agĩcoka akĩmũhunjĩria atĩa mwĩrire atĩa not by sight, it is by faith. Inyuĩ mũrĩ andũ agoro. Bwana Yesu atukuzwe. Na niĩ tondũ nĩndehĩtire kũrũgama na inyuĩ ngiuga kĩrĩa gĩothe nderanĩire no nginya gĩũke. Ithe mũtiraigua nginya macini nĩ gũcenjetie gũtiraina wega na bado nĩtũtigĩtie gwĩkĩra ta ingĩ igĩrĩ kana ithatũ harĩa thutha gũkũ guothe kũihũre rwĩmbo. Anake a wĩra nĩ marokire, wĩra nĩ ũrutĩtwo, ũguo rĩu nĩ mũrahinga kanitha ona tiga nĩ gũcererwo ngugĩte nginya icicio ciĩkĩrwo tũkore mĩrango yothe ĩna kĩ ĩna icicio. Na ndiũĩ kana anake acio akwa nĩ mathiĩte meko me haha. Mwanake ũyũ wetagwo Ndũng'ũ, ũka Ndũng'ũ ũrai mwanake ũyũ rũhĩ rwega. Ndĩrenda kũmuonia bata wa gwĩkaga wega, ĩro ũcio ũngĩ ĩkaga maũndũ mega nĩ magagũcokerera. Mwanake ũyũ mũrona ũyũ nĩ brother ya mũthuri wĩ haha, ngwĩciria nĩ uma nja. Ũyũ nĩ brother ya Hiramu. Ithe Hiramu ndathomire gũkũ Sunday. Na mwanake ũyũ ndarũgamia haha rĩ, wĩra ũyũ wa gũcinĩrĩra athomeire kanitha-inĩ witũ wa headquarter. Ngĩmũruta Nyandarũa, kwao nĩ kũrĩa gwitũ Nyandarũa, ngĩmũrehe agĩbundithio gũtura wĩra ũyũ mũrona wa cuma. Nĩ arutĩte wĩra mũthaka kana ti wĩra mũthaka? Bwana Yesu atukuzwe. Eti wĩra mũthaka. Rĩu ta njĩra hau hekĩrwo gĩcicio. Rĩu Ndũng'ũ ũmenye ndũrainũka tondũ nĩ twaugire haha hagĩe ndirica igĩrĩ na harĩa hagĩe ndirica igĩrĩ. Etiguo ũguo nona harĩa ũgwĩkĩra ndirica ĩmwe nene na haha wĩkĩre ndirica ĩmwe. No haha mwekĩra ndirica haha nĩ tũkũgieka nĩ kamera nĩ kũgĩa ũtheri mũingĩ. Harĩa wĩkĩre ndirica ĩmwe nene na harĩa wĩkĩre ndirica igĩrĩ. Etiguo acoke rĩu harĩa thutha rĩ, nona mabati marĩa raini ĩno ya nona ithe gwatirĩ na mwanya eti raini ĩna cuma ĩmwe. Raini ĩyo yothe ũrute ibati rĩu kuma mũico wakinya hau nĩ ũndũ wa kamera rĩ ũrũge ũrute raini ĩyo yothe gabati kau. Rĩu gabati kau nĩko gũtwara igũrũ na wĩkĩre harĩa. Acoke rĩu kuma hau wake frame ya icicio. Garaini kau wothe gakorwo kena icicio. Rĩu kanitha ũyũ wĩihũre. Are you together? Kanitha ũyũ wothe wĩihũre kĩ? Wĩihũre ũtheri. Acoke harĩa wambatie ibati rĩrĩa. Nĩwona hau ibati rĩu na nja na mwena ũyũ wake mũtharabu ũmwe ta ũrĩa wa headquarter na mwena ũyũ nĩ ũkũmenya harĩa ũgwĩkĩra kana nĩ harĩa igũrũ na ũhake rangi ũrĩa wa headquarter ũkoragwo hana. Rĩu we nĩ ũkainũka Saturday kana tiguo, nĩgetha rĩu ũkĩruta wĩra ũcio rũciũ wekĩra ndirica haha na thondeke hau wĩkĩre frame ndirica ĩkorwo mwena ũcio cirahingũka na mwena ũyũ tondũ mĩrango nĩ mĩnene. Rĩu warĩkia wĩkĩre ndirica icicio hau kuma mũico nginya mũico, nĩgetha rĩu ũkĩruta wĩra ũcio rũciũ nake mũndũ wa icicio okekĩre mĩrango kĩ icicio hau. Githĩ ti hega? Githĩ kanitha ndwagema rĩu? Bwana Yesu atukuzwe. Si kanisa imekuwa maridadi sasa? Ithiona inyuĩ mũtiraigua rĩu mwĩ sawa? Nĩgetha rĩu twarĩkia nake Mofam wĩra ũrĩa atigĩtie wa kũhaka rangi ahake
cuma ciothe tondu nĩ ciĩkĩrwo acoke rĩu haha mbere tũthondeke kĩgongona gĩthaka twĩkĩre gypsum harĩa na gypsum hau na haha igũrũ ciakwa ciĩkĩrwo matawa cuma ici irĩke harĩa twĩkĩre screen na harĩa twĩkĩre screen na cuma-inĩ ĩno na cuma-inĩ ĩno ũhoro ũcio githĩ ndwarĩka ndĩramwĩrire gũkũ gũkorwo kũhana gathingira ka mwanake. Bwana Yesu atukuzwe. Rĩu twarĩkia maũndũ mothe ma rangi kĩgongona gĩothe tũgĩkĩre mũgeka mũtune. Bwana Yesu atukuzwe. Coke gĩkĩrwo mahũa rĩu tũgoce. Twarĩkia ũguo no gwĩka atĩa? No kũgoca. Kuma hau rĩ no mũremwo gwĩtwara. Nĩ inyuĩ ndĩroria no mũremwo gwĩtwara rĩu. Ithe to mũhote gwĩtwara. Na Ngai witũ nĩ gũkorwo mwĩkĩte maũndũ mega mũno. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo Ndung'u atakuwa hapa amalize hiyo kazi kesho. Agithirwo nĩ anake mekĩo marokire marĩ aingĩ wĩra ũcio wothe marutĩte nginya ũtukũ tondũ ndĩramerire ngwenda gũkora mĩrango ĩrũgamĩte andũ a Nyĩrĩ mamenye niĩ nĩ njaragia ma. Bwana Yesu atukuzwe. Macoke mamenye ona andũ arĩa angĩ makoragwo me wĩra ona niĩ ngoragwo ndĩ wĩra no nĩ wĩra ũrĩa mwega. Bwana Yesu atukuzwe. Ndikwenda kuoya mahinda maingĩ no nĩ ngwenda nĩ mwakenio nĩ praise team ya headquarter gũka. Rĩu nĩ ndĩmeraga mamũcerere magoka makamũcerera. Bwana Yesu atukuzwe. Na niĩ o Thursday ndĩkoragwo haha nĩgetha kanitha ũyũ ũkũre. Nake Pastor Frank mena Pastor Naomi matuhe mũthenya wa kesha next month. Githĩ tiguo watupatie siku ya kesha next month, si ndio? Nĩgetha kanitha ũyũ ũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na gũkũra. Na tũraugire haha andũ mariganĩrwo nĩ mathĩna o torĩa maĩ mekaga atĩa mathereraga na ndikwenda twarie maũndũ mũno. Rĩu haha tondũ nĩ mũkoretwo na andũ aingĩ mũndũ ũrĩa ngwenda gwĩta haha reke nyambe njĩte Patron John, njĩte Patron Chris, njĩte Sami na njĩte Patron witũ Mofam tondũ aya angĩ nĩ makoretwo gũkũ. Githĩ tiguo itĩ nĩ cioka rĩu andũ aitũ matikũrũgama. Bas ndero nĩ Frank nĩ twagĩa na mũgeni ũngĩ kuma USA wĩtagwo Masi Gĩkonyo onake nĩ oke ũkonawe. Rĩu andũ aya rĩ nĩ andũ mamwendete mũno no ngĩona andũ maroka kũmũrora githĩ tiguo mena bata na inyuĩ.